Wow, mwini wa rwimbo ruthaka muno etagwo Shiko Alice na rwimbo rwitagwo Jaura Icoki. Na already mugeni witu no ruti mugeni you are no longer a visitor now. Yes. Ugeni ni wathirire mugeni siku ya kwanza. Sasa wewe huwa ni mmoja wa kawana kameme. Yeah. Wow. Na mwini wa rwimbo ruru Minister Alice etagwo Shiko Alice na ainire rwimbo ruthaka muno rwitagwo Jaura Icoki. Jaura Icoki. Nona kwehererio mwathani jehereria mirigo ino yothe didikite kana ni ya mirimu kana ni ya kwaga wira kwaga gikeno kwaga thayo yote ni ondole nigetha utuike wa kuguira na no Jesu Kristo ni etikirire gutukuira mirigo eyothe. Yes. Uhana atia ndina uru yes ndina Jesu nethite na brenda gutugitira ndita na brenda gutumenyerera na gutwambararia kuri hindu wikaka kiundu mwathani agakumove to the next level. Amen. Yes riria ona wa gutuma ni wathiiri abaga agakwambararia to the next level gakuheru a bigger assignment ria kuongerera assignment kuringana na uria uramwathikira so rucini rwo muthiri ndi mundu ukoragwa ari watho-ine. Wow, great already ni gutongorio ndongoragio na kiugo kege kugaga atiriri makinya ma andu aria thingu ni gutongorio makoragwo matongoretio. The steps of the righteous are ordered by God. Amen. Kuri when you mundu muthingu ni kuri kundu utangiingira na nima ni kuri muci ni kuri kundu ungithie na Ngai akwira ndigukwirite uthie kuo kogo no nginya we muthingu ukoragwo wetereire mwathani akwire kuri uguthie ona kuri nginya guthie kuhunjia ona kuri uguthie ona kutumikia watu meaning digithio what you get dathi kuhunjia as long as ni preachings because ukoragwo we moko-ini ma mwathani koguo ri no gutumire tondu we ru agutumwo ni turi andu agutumwo na agwathikira mwathani atagutumiri no kwiririo thikuo ni urecirie kwina mundu wikoraga tari we witumire aingi muno aingi muno. What do you mean? Ona ithwe huje ni twitumaga oh my twitumaga that is very sad. It's very sad. Anyway kugu ni wega gukorwo mundu we keen guthikiriria the voice of God ukamenyaga haha ndi ni gutumwo ndumitwo na riria riothe wamenya we mutumeri in fact ona it is very easy kumenya we mutume maundu makoragwo mari very easy utaga wira ucio na raithi muno tondu uri ugutumire ri ni amikire sure ati maundu maria mothe ukunindaga nigetha u fulfill wira ucio ri ni akunengera Gogo ri ithu turi ndungata cia Ngai nikio twitagwo servants of God na a servant of God darutaga wira wake ona kiria tukuhunjia gitikorwo kiri giakwa ni kia Ngai njukiraga rucini ngamuria andu aku urenda maigwe atia tondu ni aku agakwira thoma haha no thome haha mere o no mere o ndigeke maundu na mwiro wa ngoro weka maundu ona ti mwiro wa ngoro ina kano we kano ni kumanisha atiriri twiragwo bara citu itikorogire cia kimwiri no urute wira kimwiri ukanoga muno no rire waruta wira na kiroho uria Ngai arenda ndunogaga guigwo ndi relaxed wega ona kwina kindu kinene uria Ngai akwirite wike ndunogaga na ndumakaga at all ni utumirwo bara-ini Kenya amidigitumwo bara-ini tari na weapons tondu matumirwo ni thirikari kama menyerera ikamanengera kiria makunidi so ona we ukoragwo uri mundu wa gutumwo ndugetume in short jeterere ni ugukwira bara-ini wetuma ni ugukwira bara-ini wow muthikiriria ndagika 11 nicio itirukite thaa 11 cia rucini thini wa tafarira ya kwigagura kiroho ucio ni Minister Alice Mutuma na ni nguririkanagia ni wa gikundi Kemene ni Women of Faith Movement na ni njitaga gathoni wakuni na mukigia na mahoya it was very very successful Ngai agetutongoria tukiona mwathani borithi giuka igetu lead
twarĩ na ngari yatũtongoragia ya Cheska ya borithi ĩtũtongoria tukĩgĩa na borithi ingĩ iratũ director traffic na angĩ matũmenyereire from behind. We were okay. Yes, na tũkĩhoera bũrũri witũ, tũkĩhoera street ciothe cia Nairobi, tũkĩhoera office of the president, tũkĩhoera ministry of education, tũkĩhoera treasury, tũkĩhoera KRA, tũkĩhoera parliament, tũkĩhoera judiciary. So we went to kũndũ o kũu guothe tũkarũgama wabici-inĩ tũkahoya. Great. Yes, atumia nĩ mahoire na athuri nĩ mahoire. And we were joined by very young people. Yes, very young people. Yes, ona magĩũka magĩkoma bara makĩrĩra Ngai magĩtana na igũrũ. Tũkĩhoera borithi, tũkĩhoera university ciana citũ, tũkĩtana na igũrũ mũthenya ũcio. Na nĩ ndĩramenya nĩ harĩ ũndũ Ngai ekire mũthenya ũcio. Wow, amen. Nĩ kũrĩ mũgambo ũkũiguĩka kuma Kenya to the world. Yes, I know. Nĩ njũĩ. Yes. Nĩ wĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie. I know and I know and I know. I have an assurance. Wow. Atĩ mũthenya ũcio nĩ kũrĩ kĩgongona twahandire, kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa ũthingu, kĩgongona kĩa ũtheri, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩgũtũra kĩaragia generations to generations. Yes. Atĩ ciana citũ nĩ harĩ mũthenya twathiĩ na rĩrĩa mĩaka mĩingĩ nĩ makaugaga nĩ kũrĩ andũ mokire makĩhoya, makĩhoera bũrũri ũyũ na maũndũ magĩcenjia. Na you know, ibuku rĩa Malakai rĩ, na tiho ngwendaga gũthiĩ rĩ, but the Lord says I read it, Malachi chapter 3 from verse 15. Malachi chapter 3 verse 15. Malachi nĩ ngũthoma hau very very quickly nĩgetha mũndũ wothe akoragwo akĩ understand atĩ verse cigana kuma verse 15. Alright. Reke twanjire verse 16. Hĩndĩ ĩyo nao andũ arĩa matĩte Mwathani makĩaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nake Mwathani akĩmathikĩrĩria, akiuga ũrĩa akĩigua ũrĩa materetaga. Nao acio matĩte Mwathani rĩ, na macũranagia ũhoro wa rĩĩtwa rĩake, makĩandĩkwo ibuku-inĩ marĩ o hau mbere ya Mwathani nĩguo matũũre maririkanagwo. Wow. Nĩgetha matũũre maririkanagwo. Yes. Mũndũ wothe wokire mũthenya ũcio nĩ andĩkirwo ibuku-inĩ mũthenya ũcio, tondũ Ngai akoragwo andĩkĩte ahingũrĩte ibuku, akandĩka marĩtwa Gathoni, Alice, ona ũmũthĩ tũrĩandĩke atĩ nĩgetha matũũre maririkanagwo. Gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩra Ngai ũkorwo wa tũhũ. Yes. Gũtirĩ mũtumia wothe wokire, mũthuri wothe wokire, mwanake wothe wokire, anybody that came, nĩ mandĩkirwo ibuku-inĩ. Ĩtagwo ibuku rĩa remembrance. Yes. Ngai nĩ akoragwo na mabuku. Yes. Makwandĩka. Yes. Na nĩkĩo wonaga sometimes no ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Jehova ndanakũrutĩra wĩra, tarora ibuku rĩa remembrance, ũrore wone maũndũ marĩa mothe ndaneka, akaririkana. Yes. Ona ũrĩ ũgwati-inĩ ũkamũririkanagia, ũkamwĩraga Jehova ni marĩtwa every day rĩtwa rĩaku nĩ rĩingĩraga ibuku-inĩ rĩa remembrance, tondũ nĩ nyendaga gwĩka ngahoera arwaru makahona, ibuku rĩtwa rĩaku rĩkandĩkwo, ũgũtũũrwo ririkanagwo. Wow, amen. Yes. Agacoka kuuga atĩrĩrĩ, sorry, nake Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, acio nĩo magatuĩka andũ akwa. You'll be my people. They are my people. Acio nĩo magatuĩka andũ akwa. And I'm so proud. Nĩ ũndũ andũ arĩa maumire Machakos, makiuma Nyeri, makiuma Nakuru, makiuma Rongai, makiuma very many places, magĩũka nĩgetha mahoere bũrũri. Mũtumia kana mũthuri wothe wokire, rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩkirwo na Ngai akauga atĩrĩrĩ, acio nĩo magatuĩka andũ akwa. Harĩ mũtumia wa anjĩrire, the daughter anjĩrire na 89 years. Mũtumia wa Limuru wena 89 years. Akĩra the daughter, no nginya ũthiĩ on my behalf. Yes. No nginya ũthiĩ. Akĩmwĩra niĩ ndihota gũthiĩ. Akĩmũtũma. Na gũtũma na mũirĩtu ũcio, mũtumia ũcio nĩ okire. Na tũgĩtinda nake the whole day. Mũtumia ũcio rĩu watũmirwo. Nĩ mamu wao. Na ndenda gũcokeria mũtumia ũcio mamu wao ngatho, na mũtumia ũcio onake gwĩtĩkĩra gũka. Agĩcoka nĩ kũrĩ angĩ matũmanire, na not necessarily gũtũmana atĩ
you know, ni atuma mundu even supporting. Wow. Nona na mahoya wa support na mahoya ni gutumana watumanire ona we ritore ku niri andikirwo uri wane andre resources ona we ritore ku niri andikirwo koguo ri andu ni mandikirwo muthenya ucio na ndirakora gutiri ndi bururi tungiaga gucenjia. My name is there because I supported with the prayers. Thank you ni kuri andu in fact kuri andu mahoire 24 hours ini mahoyaga 24 hours makiuga ithu tutihota guka because twi kundu kuingi we are in the US to go, you know, to go many places na makiuga ni magutuhoera angi magituma resources so it was possible for us nigetha tuhote guthie muthenya akauga ati acio nio magatuika andu akwa ngamatu andu akwa kiumbe muthenya uria ngeribariba. Yes. Gathoni thimwe ni wonaga mundu akirathimwo ukarigwo atiriri uyu turutaga wira nake tuamire ndemwe tugithi cukuru imwe twariaga irio imwe sereraki kana iria mwarĩire tumete itura rimwe no uyu ari na tofauti. It is because aya ngamatu andu akwa kiumbe muthenya uria ngeribariba ningi ni ngamaiguira tha o ta uria muciari aiguagira tha mwana uria umutungataga. Yes, his mercies will be upon you. Amen. Yes, just upon you. Ukonaga nimwe no igira hateka-ini but supernaturally Ngai agakuruta. No igira mutego-ini Ngai agakuruta tondu ni arauga atiriri ni ngamuiguira tha ono ngehitia kuri uria kiboko kigitukorwo gikiritu muno. Yes, Ngai akwiraga niki giatuma wiki uguo Gathoni. Yes, ni to nienda nginyuru ni tha ciake ini ukiri ndungata yake akwira atiriri niki giatuma wiki uguo ugacoke gwika uguo ringi no ni kuri wikaga kuri mundu wikaga undu kiboko giakorwo gikiritu we. Yes, Ngai na agakuiga miaka mingi tondu ibuku ria Psalms chapter 41 yukaga atiriri ni kuri andu Ngai aroraga akona atiriri uyu angirwara akome thibitari no kutungatira andu akwa. Okay. Yes, uyu ri mbeca ciake ingithira ri no kurihira ciana orphans cukuru. Yes, so aka preserve wega mundu. Yes, ono ngikuru ni kiundu kihana atia ni kuri biashara itangigwa. Yes, ona kugikuru economy hanite atia ni kuri biashara itangigwa cia andu aria thingu tondu Ngai ararora akauga atiriri ni kuri orphans mundu yararora makurorwo no biashara yake yakwa agokaga guteithia. Wow, agakuhatura. Yes, andu magakuruma Ngai agakurwirira tondu arauga atiriri ndamweheria ri tondu mwauga ndimweherie ri arafu widows aria aroraga ri makurorwo no arwaru aria thia kuhoera Kenyatta ri agathia Aga Khan ri agathia Nairobi hospital ri agathia Mata hospital ri agathia county hospitals kuhoera andu ri marihoyagirwo no. Yes, God is very reasonable. God is jealous. How about reasonable? Jealous. Oh, jealous. Niseme jealous. Yes, he's jealous for his people. Kule ado Ngai edete jealously. Jealously. Kabisa. Mama tigio na ginya metino. Wow. Yes, amarutaga hwa. Yes. Nigitha Ngai ucemani na muthiro ucio. Tondu mundu ucio ri ni Ngai niwe ni aramutungatira. Ni aramenya ati mundu uyu ri ni kuri ciana heaga irio. Mundu uyu oragwo kana aku kana arwara ri murimu wa mukora ri no riroraga ciana icio no riheaga ciana icio cia street irio no rimaheaga kiugo. Yes, nu kona ngoma kirehe murimu ri Ngai akamwira no don't touch that one. Ucio tigana nake ucio no ndukamukuhiriria don't try. Yeah, akamwira don't try. Yes, ndukagerio na hanini. Yes, that one is mine. Yes, na githi ti wega gwikorwo mundu muthingu na gwika maundu mega nigetha basi Ngai agikorwo jealous especially riria Ngai etana andu mahoeri na mwetu inyuothe mweru umirai ri because God wants to preserve 50 million Kenyans. Sikia sasa nyora imagine bururi wena andu 50 million na Ngai ndagerekia andu 50 million makue. Yes, koguo ni agukiria andu acio okiria na metikira na maigua he will guard them jealously. Ni ukuona, let me tell you, tell me, tigani tutangimenya andu acio tumafuate wega turone maisha mao nginya mwisho ri most of the people ara mokire na magithie na bara na makiririra Ngai maguikara miaka mingi muno. Na riri wa Ngai ukumaikurukirira in a supernatural way. Hallelujah. Todo ni moya murigo wa Ngai. They've taken the burden. Yes, they became burden. God loves
bũrũri wa Kenya na to bũrũri wa Kenya Ngai nĩendete andũ ake na Ngai ndangerekia andũ 50 million makue kana mathire kana mone ũgwati arĩa mokĩra nĩgetha magirĩrĩrie aya 50 million mone ũgwati rĩ makue mũrigo ũcio wa Ngai rĩ amaroraga akamathiũrũrũkĩria atĩ ona tiga nĩ ũndũ ũtangĩhota kuona gathoni rĩ ũkĩhũgũrũ guonaga mbũtũ ya raika yes kũrĩ kũndũ ingĩraga ũkaigua I'm at peace nĩkĩ tondũ wĩ mũrangĩre nĩ araika acio nĩo Ngai akoragwo na bata agacoka kuuga atĩrĩrĩ nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na arĩa aganu ũkanjia kuona tofauti yes ukaje kuona yes Alice there's something harĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wake mĩrango ĩgathiĩ hingũkĩte ciana ciaku Ngai akamũhingũrĩra mĩrango biacara ciaku nocio andũ magĩcaria biacara for example indo iria wendagia marona tuo ciaku Ngai akakũhe riri supernatural glory yes wow amen yes akacoka akauga na makũrane ũrĩa ũndungatagĩra na ũrĩa ũtandungatagĩra yes ngũrani nĩ koragwo ho ku differentiate yes ũrĩa tungatagĩra Ngai ũrĩa tungatagĩra Ngai ũyũ rĩ yes no thene marauga mwathani no Ngai akahe andũ ngũrani atĩ ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ aratungatĩra ũyũ nĩ ndegete nake biũ yes me want to be that person. You are that person. You are that person. Gutungatira Ngai rĩ and especially rĩrĩa kwĩ mũrigo very big burden ta kuwera bũrũri rĩ it is an amazing thing. Yes. Nĩ aramenya atĩ aya ngũmagitĩra gũtirĩ ũgwati makona. Sometimes nonaga andũ mũndũ agĩikara mĩaka nginya mĩaka 90 na mũndũ ũcio arĩ very strong. Yes. Ũcio Ngai nĩ amwendete. Wow. Yes. You know my dad is that person. Yes. Hey? Yes. Ngai nĩ amwendete. Matirwaraga. Matigiaga na maũndũ marĩa makoraga andũ angĩ ũkarigwo ũyũ rĩ na marĩagwo irio the same. Ithu tũrarĩra gũkwa ngakĩanga ciathire ciaikũrũkĩra gũtirĩ ngandũ. We arona ũriri wa Ngai tondũ Ngai nĩ amwendete. Nĩ aramuga very jealous. So nĩ tũthi na mbere mũthenya ũcio rĩ nĩ twagĩire na 4 people andũ ana nĩ mahonokire. Wow, amen. One girl akĩdeliver kuma kũrĩ ndaimono. Arĩ na ndaimono. Yes. Yes, right there on the street. You could tell kuligana na behave kana. Yes. Wow. So you arĩ na hinya ageragia kũgũtha arũme tatano mamunyitĩte. What do you mean? Na ndĩrakũra twamũhoaire tũkĩmunyita because kiugo kĩake kiugaga atĩrĩrĩ nĩ makaruta ndaimono tũkĩmũruta ndaimono icio na akĩhonoka agĩtulia. Very young girl. Yes. Umemfuatilia usikie how she's yes tunamfuatilia yes wow yeah na akihona then there was a lady yes she was bleeding no kana mutumira wa bleedaga in the book of Luke for 12 years yes. This woman came in a lot of pain and she was healed instantly. Wow. Instant. Yeah na kihana uira kabisa hinya wa Ngai yes. Hinya wa Ngai na to it's not for special people. No. Yes. Gutiri mundu special. Tondu hinya wa Ngai ukoragwo. Let's go to the book of Mark. Mark chapter 15. Mark chapter 16. Mark 16. Na muthikiriria ni wega kunotaga references ici nigetha ugie na ihinda rĩa gucithoma. Yes. So Mark 16. Mark 16. Kuma verse 15. Please note tondu rĩu ngoretwo ngĩhũrwo thimũ nĩ andũ nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũthomire. It's not possible tondu you know nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ akoragwo agĩka. Na tondu twi live on Facebook nĩ nyonaga sisi nĩ aruta wĩra mwega mũno. She always nĩ akutaga maandĩko macio mothe akamandĩka. Okay. So Mark 16 from verse 15 nakauga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩmera atĩrĩ thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ arutwo ake. Yes. Na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio na ũrĩa ũgetĩkia nĩ agatuĩrwo ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Verse 17 na arĩa magetĩkia nĩ makaheo hinya wa kũringia ciama. Kuringa ciama. Yes. Ni makaheo hinya wa
kũringa ciama, perform miracles, nĩ makaingata ngoma kuma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow. Yes, nĩ makaingata casting out demons thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ makaria na thiomi ng'eni. Nona? For every believer speaking in tongues. Yes. Na ndakwĩ nĩ kũrĩ tongues maita merĩ. Nĩ kũrĩ tongues cia angels na nĩ kũrĩ tongues of men. Yes. And then verse 18. Magĩkanyita nyamũ cia thĩ kana manyue thumu matirĩ ũru makona. Gathoni ndũngĩrogwo. Ndũngĩrogeka. Ũrarogeka atĩa? Na kiugo kĩrĩ haha. Wow. Ndũngĩrogeka. Ona mũndũ ũngĩ nĩ agũkũroga. Ndũngĩrogeka. Nĩ kũrĩ andũ matangĩrogeka. Yes. Ona mageria atĩa. Ndũngĩrogeka. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndangĩrogeka. Tondũ kiugo kĩega kiugĩte atĩa? Nĩ makanyua thumu na matirĩ ũru makona. Tamaka o kũhonoka tu. O tondũ wĩ mũhonoku rĩ, ũnyue thumu, gũtirĩ ũru ũkona. Yani Mungu anakuprotect. Tondũ wĩ mwana wake. Amen. Ningĩ nĩ makaigagĩrĩra arwaru moko nao makahona. Instant. Tũngĩtikia kiugo gĩkĩ Gathoni rĩ, ona ũigĩrĩire nĩ kũigĩrĩra mũndũ guoko. Just say in the name of Jesus be healed. Na mũndũ ũcio akahona. What? Yes. Mũndũ ũcio nĩ kũhona immediately. Tondũ wĩ mũhonoku. No nĩ twakinyire handũ rĩu twĩtĩkĩtie nĩ super apostles, nĩ kũrĩ ma evangelist special, nĩ kũrĩ I don't know pastor special. This is for every believer. Natige gwĩtĩkia atĩ mũtungatĩri ng'ania nowe ũngĩhũra. Yes. Augĩte atĩ arĩa magetĩkia. Gwĩtĩkia nĩ kuga atĩ ndĩ mũhonoku nĩ njĩtĩkĩtie Jesu nĩ mwathani na nĩ mũtongoria wa maica makwa. That is enough. Ũthiĩ ũigĩrĩre mũndũ guoko na hone. Wĩtĩkio waku. Yes, na wĩtĩkio wake. Ũmũigĩrĩre moko na hone. Na ndĩmũigĩrĩre moko ngoma ciume. Casting out demons. Ũroraga mũndũ kona this one has a demon. Out. Na ngoma ĩyo kauma. Ona ĩgĩgũkwathĩkĩra. Wow. Gũtirĩ ngoma ũngĩmĩkũma na authority. Yes. Nĩ kuma yumaga. Inatoweka. Ĩkora biũ. Agacoka kuga atĩrĩrĩ. Magĩkanyita nyamũ cia thĩ, ona hau nĩ ndathoma. Verse 19. Na rĩrĩ mwathani Jesu arĩkia kũmahe ũhoro ũcio rĩ, agĩtwarwo igũrũ, agĩikara guoko-inĩ kwa kwa Ngai. Atigire atwĩra atĩrĩrĩ. Ũrĩa wothe mũgeka. As long as you're born again, maũndũ maya nĩ ma every believer. Every believer. Yes. Kila mtu ambaye anakiri kwamba Yesu ni Bwana. Tareke tuthiĩ Isaiah na tũgĩthiaga kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tũrĩhe bill ĩno. Yes. Time. Yes, lazima tutalipa bill. Tondũ nĩ ciĩtĩheaga ciringi gũkũ. Mũthikĩrĩria nĩ ndagĩka 28 nĩ citirũkĩte thaa 11 cia rũcinĩ. Good morning, nĩ tũracokereria oro rĩu na nĩ kwĩgagũra kĩroho. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete, na we member, ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dance. Karibu sana twĩgangare na section Goni Wathoita. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya wa Jumatatu nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Mebitine kiurainaina jetereire thubu tweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya twendi mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoy. Nĩjũĩ nĩ ndaĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme
kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kameme kayo kamoinge No kameme, kameme. Kayo kamwige. Rudisha kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Na mwini muthikiriria reke tugutunyukithie rwimbo ruru pole pole tu. Na mwini etagwo Gloria Muliro na rwimbo rwetagwo Narudisha. Na Ngai ni mwihokeku tondu mani acokagia. He's our God of restoration. Na ndagika 33 nicirukite 11 na ndona minister ona ndamwita minister omuthi Jean Gatia kuma Siaro. And then yes, we also have gentleman who koragwo Washington. Na wambe wa mukire ciengigi wake ogonake. Jiga etagwo this man etagwo John Monyua. Arajirire a place called Washington. Wow. Na arajira makoragwo mari ingi muno magituthikiriria. Yes. And so many other people, Tabitha, all the women and men of faith ni maratuthikiriria. Many people are listening to us today. Wow, thank you. Hari mudrajiri aratuthikiriria from South Korea. I'm happy. Wow, yes, great. Yes, South Korea. Yes. Another one from Ukraine. Yes. So gaine mwega. So thank you to them all. Na kiugo ni kirakinya andu aingi na kikamateithia. Wow, great. Gwendaga tuthi ibuku ria Isaiah chapter 14. Isaiah 14. Yes. Kwambiriria muhari wa verse 13. Okay, Isaiah 14 kuma 13. Okay. Isaiah 13:14. Ikauga atiriri. Isaiah 14:13 ama 13:14. Isaiah 14. Yes. 13. All right. 13. Ikauga atiriri. Ureraga ugwitugiria uthondeke giti giaku gia uthamaki na kuu iguru ria njata ureciragia urikaraga ta muthamaki kirima-ini kia na rugongo kuria Ngai igomanaga. Okay. Ni shaitani, Ngai ararire shaitani. Yes, nikio ndirakwira atiriri twiragwo cast out the demons na ni cikuigua. Riu Ngai aramwira atiriri ureraga ugwitugiria uthondeke giti giaku. Verse 14 ikauga atiriri uroigaga ukwambata na kuu iguru ria matu niguo muiganane na mwene hinya wothe. No riu oikurukitio kwa ria kuo ugathinikanio o kuria kuriku muno. Riu aria akuo megukwirorera magegete meyuria atiri uyu ni mundu uria urainainagia thi na agatuma mothamaki menyenye. Riria tukona ngoma ri gathoni ri na maithori ukeuria atiriri surely uyu ni uratumaga tuture tutengerete Nairobi ngima. Uyu ni urainainagia mothamaki agatuma mothamaki menyenye. Uyu verse 17 uyu ri ni uria uraharaganagia matura agatuma thi yothe ihane weru. Yes. Ona utagirekereirie migwate yake inuke kwao. Let me tell you. Tell me. Twiciragia ngoma ni mundu wi hinya muno kana ni kindu very strong. Yeye ni kimutu hivi tu. Very small. Hivi tu. Very small. Wikamenya authority ria Ngai akuhete. Hinya ria Ngai atuhete. Especially andu aria metikirite mwathani akorwo ari mutongoria wa maisha mao. Ibuku ria Ngai rugate riu ri tukeuria atiriri uyu ri ni mundu ria urainainagia thi tondu it's very small. Okay, he's very tiny. Wacha tuseme ni tiny. Yes. Not even no authority. Already dari authority. Dari hinya, dari magego. Nikio iguaga ukirwa atiriri. Ate araramaga ta muruthi. Ti muruthi. Araramaga ta muruthi. Yes, ta muruthi. Nikuhananio tu. Arahananio lakini si hivyo. Like. Yes. Ogiro you are like a lion, you're not a lion. I'm not a lion, of course. Niguo? Yes. You're like a king. Like a king. Ngai akauga atiriri. Riria mukamuona ri. Mukeyuria atiriri uyu ni urainainagia thi na agatuma mothamaki menyenye. Imagine thirikari bururi urari kuharagana. Kabisa, by the way, it is true. Bururi urari kuharagana. Ciana irari ikuite, ciana cigana cirakuire. Thakame yothe raitangirwo. Ni nyingi we. Itiguo. Muno.
Ni atumia igana maratigirwo matari na ciana. Ni atumia igana maratigirwo matari na athuri. Ni athuri igana marakwĩrĩrwo nĩ ciana ciao na atumia ao. Nĩ mĩciĩ igana irathikanire. Nĩ mbeca cigana andũ mahũthĩrĩte gũtwara andũ ao thibitarĩ nĩgetha mahone. Nĩ ũndũ wa cancer, nĩ ũndũ wa diabetes, nĩ ũndũ wa bipolar, mĩrimũ ya meciria, nĩ ũrĩa kwĩna stress. Ni andũ igana. No imagine taru ndĩrathiĩ nĩ thia thibitarĩ. Taru ndĩrathiĩ Aga Khan. ICU kũhoera andũ. Andũ makomete ni ndirarora ngera mwathani milioni ira andũ makũrĩha kũgithe ti kũiywo nĩ ngoma. Ucio nĩ wa shaitani. Itu wa shaitani wa kuharagania kuiya na guthukia na kuraga. Ucio nĩ wa shaitani. No Ngai akauga atiriri. Rĩrĩa arĩa aku magakwĩrorera rĩ magegeta. Imagine tũgatuĩka very shocked. Yani ure ngoma hana. Tũgatuĩka very shocked. Na niĩ ti nĩndĩrauga nĩ ibuku rĩa Ngai rĩrauga. Of course. Uyu ni mundu ria urainainagia thi agashake the earth na agatuma mothamaki menyenye. Uyu ri ni ure uraharaganagia matura agatuma thi yothe ihane weru desert ati gutire athukitie nginya atmosphere ikahana weru. Uri ndawika bururi wa Kenya of course. Yes. Tondu ni kungehanire weru at some point. Yes. Akagirĩrĩria bururi uthi na mbere. Akagirĩrĩria ciana citũ cithie na mbere na maisha mao. Akagirĩrĩria maundu maingĩ. Nikio it is very dangerous mundu rahuthirwo ni ngoma. Yes, mundu wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo ni ngoma is a very dangerous person. Yes. Ni tondu wa maundu maria ngika. Ini. Ni ukionaga nĩ mathia makarep ciana. You're an agent of Satan. Yes. Wow. Ukoya mwana ukamrep. We kiongo gĩaku itiriwe sawa. Yes. Nikio wonaga akacoka kauga atiriri agathukia arahutuma thi ihane weru andu makaingirwo ni heho bururi mugima andu makaingirwo ni kiha bururi mugima no rĩrĩa tukamuona na maitho tukauga uyu ni wema serious nginya tukongerera serious seriously ma ona ithuire kai niki giatuingirite uno tangirekereria migwate yake inuke kwao. Athamaki othe a mabururi mathikĩtwo na gĩtĩo o mũndũ mbere-inĩ yake. Yes, tondu amaharaganirie. Yes, uyu niwe shaitani muharagania muici muragani. No rĩrĩa tũngiũkĩra tũkire na hinya na tumenye ati ni kuri kiugo kiaritio iguru ria bururi witu, ni kuri kiugo kiaritio iguru ria maisha maitu, ni kuri kiugo Ngai aritie iguru ria ciana ciaku, ni kuri kiugo Ngai aritie iguru ria kihiko giaku. Mandungirora uria shaitani areka. Yes. Did you waste time? That is wastage of time with him, of course. Nikio gwiraga spend time ukigosha Ngai, ukimwambararia, ugithoma kiugo, tiga ku focus na uria areka. Yes. Okay. Yes. Ni kwagirire mundu kugaga kiundu giki kihaniko uyu ni shaitani. Uyu ni shaitani ni waigirira muturire wakwa. Do I have to use such words? You can use the words, but don't focus there. Ndugagitore hau gari shaitani. Gikombe kiagwa shindwe. Agado na shaitani ni okire aga ni shaitani aga dena warfare ya spiritual gado. You're focusing ni urahe uritu muingi muno na kiria weta nikio giukaga. Yes. Udeta shaitani muno no guka. Yeah. Yes. Ugitura guga shaitani ni arekire dina koma ni ndo shaitani dina ndo wa shaitani ungiaga gukoma ri ndukire ucokerie Ngai ngatho aje kumugosha uthome kiugo umwambararie at least una time ya kuhoya. Eni okay Edo gena time yako hoya. Maybe Ngai arenda mugie na fellowship. Okay. No wonire shaitani ndunona Ngai. What a time. Shaitani atumire jegetoro. Shaitani ni atumire jegetoro. Taru uheana gatoro. Digia gatoro ri. Njukiraga ngagosha. Ngambararia mwathani. Ngamuinira. Ngathoma kiugo. Ngamucokeria ngatho. Ngamwira thank you. Thank you. Ni maundu maria uhete. Ndionaga ndingirora shaitani. Ndi na time. Yes. At all. Yes. Tondu kiria wa focus na kio nikio ikeka atia. Ugithi uitiririe muti mai uyu ungi wage kuhe mai ri. Utana he mai thitu gukua kuwa. Ukuma muno. Itiguo. Utari na mai ni ukuma. Onaguo raitiririe mai ugeka atia. Utanawiri vizuri. Yes. Itiriria mai. Na kiugo kia Ngai. Wow. Yes. Kiugo kia Ngai ni mai. In fact, like it was John chapter 7. Okay. Now the Lord has reminded me of a scripture. Whoa. John 7 verse 38. Okay, John. Amenikumbusha.
John 7:38 ikauga atiriri o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ marĩa maheaga mũndũ muoyo. Whoever believes in me. Yes. Translate. Out of your belly shall flow rivers of living water. Yes. Wow, amen. Gikenerero kugakoragwo ni umwĩtĩkĩtie kugo thĩinĩ waku akauga atiriri nĩ kũriumaga njũĩ ti rũĩ. Asha, in fact nĩ nyingĩ. Njũĩ, rivers. Yes, rivers of living water marĩa maheaga mũndũ muoyo. Atigatho ni wahĩmbĩria mũndũ ũguo rĩ mũndũ ũcio akahona ona ararĩ mũrwaru. Tondũ thĩinĩ waku kwĩna rũĩ, kwĩna njũĩ cia maĩ, kwĩna njũĩ cirauma, njũĩ cia maĩ ma muoyo cirauma thĩinĩ waku nĩ kũrĩthererũkaga ithima thĩinĩ waku. Yes, atĩ hĩndĩ ciothe ũrĩkenga gwakorwo ũhana mũndũ wĩna riri, mũndũ wĩna matunda, mũndũ wĩna gĩkeno, mũtĩ mũhande kando ya maji matulivu. Yes, ũcio nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai. Amen. Ucio ti mundu rafocus atega shaitani arekire araugire. Asha. Yes. Ona ndai na thaa ciake. Hindi ciothe muharagania moici ngomeno kiki the whole day ona kunoga mundu anogaga physically. Tondu wana tari shaitani watindo gitugiria. Eni ona kunoga ni agukunogia. Ni ukunoga nginya mwiri na ibuku rĩake riugaga atiriri aikirio irima ithe tutiathoma Isaiah. Yes. Uharaganĩtio ugaikio irima ugathii kuri ari akuo na ari andu akwa magakuona makoria atiriri uyu niwe magakwirorera uguo nawe wakinya kuu magakwirorera ukiuria aki seriously Alice ma wateire time na kindu ta giki no menye ndugakorwo na time ya gugicoka nigetha undo uria wekire. Yes, so the time is now. The time is now. Yes. The time is right here. Yes, right this very minute. Ukanyitaga kiugo kia Ngai. Uria kiugite iguru ria maisha maitu. Uria kiugite iguru ria muturire waku. Uria kiugite iguru ria ciana ciaku. Ukarugamaga na kiugo kiu. Na gutire ona kindu ona kimwe gitari ibuku-ini ria Ngai. Yes. Everything is here. Everything is here. Yes. Wow. Yes. Amen. Isaiah chapter 65 yugaga atiriri. So we go back now to Isaiah again. Isaiah. Chapter 65. Chapter 65. Ikauga atiriri. Let me just go there very, very quickly. Okay. I think it's from verse 10. It's the Lord. Ngai arenda tũmĩrĩrie andũ mũthenya wa ũmũthĩ. That's why he's giving me different scripture. Not going nyuma hujie, by the way. I was going to preach from the book of Luke. Okay. Yes. Isaiah chapter 65 verse 10. Verse 10, eh? Yeah, like twajire verse 8. Okay. Mwathani ekuga atĩrĩ andũ mona atĩ kĩmanjĩka gĩa thabibũ no kĩega-rĩ meranaga matiga gĩthaithũkie amu no kiume ndibei. Ũguo noguo onaniĩ ngwĩka nĩ ũndũ wa andũ akwa arĩa mandungatagĩra ndikumanina ndikumanina othe hamwe nĩguo nĩwona koguo nĩ kũrĩ matigari. Arafu akauga atĩa nĩngagĩa na mbeũ thĩinĩ wa Israel na thĩinĩ wa Juda ndute andũ a kũgaya bũrũri wakwa wa irĩma-inĩ andũ arĩa thurĩte nĩo makaũgaya. You have an inheritance. Yes. Already. Ndĩmwĩrĩre. Yes. We mwĩrĩre. Ũkarugama gũkauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũthure na nĩ ngagaya. Agacoka akauga atĩrĩrĩ na arĩa mandungatagĩra nĩo magatũra kuo. Tugutura na thayo bũrũri ũyũ gathoni. Tũragĩtungatĩra Ngai bũrũri ũyũ. Nĩ tũragĩcabu Ngai. Na nĩ tũramwarĩria. Akauga atĩrĩrĩ ciande cia Sharoni igatuĩka cia kũrĩithagio ng'ondu nacio cia akori. Tathi na mbere. Cia akori cia kwarahagio ng'ombe nĩ andũ arĩa mathathayagia. Andũ arĩa mahoyaga Ngai. Tathi na mbere. No rĩrĩ inyuĩ arĩa mwandiganĩirie na mũkĩriganĩrwo nĩ Zayuni kĩrĩma kĩrĩa gĩakwa gĩtheru inyuĩ mũthathayagia ngai iria ciĩtagwo Gadi na Meni ngai iria ciĩtanagio na mũnyaka na mũtino. Marigĩrĩrio-inĩ ngamũneana mũragwo na rũhiũ rwa njora. Ngamwĩka ũguo tondũ ndetana mũtiananjĩtĩka na ndaria mũtianathikĩrĩria. Ningĩ nĩ mwathire na mbere kũnemera na gwĩka maũndũ moru. Kuoguo rĩ ngũkiuga atĩrĩ arĩa mandungatagĩra marĩrĩaga makahũna. No inyuĩ mũrĩtũraga na ng'aragu arĩa mandungatagĩra marĩkoragwo na indo cia kũnyua no inyuĩ mũrĩtũraga na nyota. Yes. Ngai. No
Niona tofauti? Yes. Tofauti. A very big difference. Yes. Gutungatira Ngai ni undu munene muno na gwitikira Jesu akora agigutongoria. It is profitable to It is serve. profitable. Akauga atiriri aria mandungatagira mariyuragwo ni gikeno no inyue muriikaraga na giconoko. Ta imagine Ngai arakwira atiriri gathoni ndukage na giconoko. Ndukage na giconoko. Ndugakua giku gia giconoko. Ni tondu wa kumutungatira. Ni tondu wa kumutungatira. But if I fail to. Ati ona gukua ri ndugakua giku gia giconoko. Yes. Ati uragakua in fact ibuku ria Ngai riugaga atiriri Ibrahimu kina Daudi na by the way niko ndakukwira horo wa Daudi. A little bit something very funny about David. Yes. Akina Daudi, akina even Joseph. Ibuku ria Ngai tigukua makuire. Asha. Ibuku ria Ngai gugate ni gukoma makomire makikoma hari maithe mao. Ikuo cia accidents ati waguthwo ni kimotorbike waku ari ni gikuo gia giconoko. Ati bullet iguthiaga ngiguthia yaturikania nyumba yauka it's not a godly death. Nwanyita? Yes. Ngai arauga atiriri muriikaraga mutari na giconoko. Yes. Ni kundungatira. Aria mandungatagira mariinaga makiruhagia. Oh, hallelujah. No inyue muriraga mugethikira. Ni muririraga mugethikira. Andu akwa aria amure marihuthagira ritwa rianyu riria mekwenda munyitwo ni kirumi. Ni mwathani Ngai ndirimuragaga no andu aria manjathikagira ningamahe ritwa rieru. A new name. Wow. A new name. Agacoka kauga mundu o wothe thiini wa bururi enda kurathimwo arithiaga hari Ngai uria wa ma. Uria wothe nake arihitaga akigwetaga ritwa ria Ngai uria wa ma amu mathina ma mahinda ma tene ni magakorwo mariganĩire na magathengio ndikamonage. Wow. Verse 17. Reke tuthi verse because of time. Yes. Verse 20. Gutirionekanaga ciana igukua irengenge. Aria akuru nao gutire urikuaga atahingitie matuko make. Mundu angikua akinyiti miaka igana arionagwo ari o mwithi. Yes. Ndunanyita hau. Mundu angikua atakinyitie miaka 100 alionagwo ari o mwithi. Yes. Atakinyitie. Ati wakwira miaka 90 ri kuriragwo kana ni gakua. Kabebi. Ni kuri kabebi gakua. Yes. Ni kuri kabebi gakua. Hedio ina miaka 90. We, I can imagine muhanire wakwa. Imagine. Yes. Mundu angikua akinyite miaka igana arionagwo ari o mwithi. Mundu agagukinya miaka igana arionaga ta emumene. Ado mariakaga nyumba na magacitura. Marihandaga mithabibu na makamigetha ario. Matirikaraga nyumba igaturwo ni andu engi. I hope kuri mundu rahoyania nani ihinda riria kauga atiriri ndiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi. Ndirihandaga mithabibu ikagethwo ni andu angi. Andu akwa marirutaga marituraga matuko maingi o ta miti nugukwiraga na ni mari kenagira wira wa moko mao ihinda iraya muno. Yes. Wow. You will eat the fruit of your labor. Ndurutaga wira mundu gia ukakoya ati shaitani agoka koya mugathi ICU. Shaitani agoka koya mugatwara thibitari. Shaitani agoka koya aganiruni aganidu aganimurekirwo gwata maundu maingi. Ngai arauga atiriri aria mandungatagira ri ni marikanagira wira wa moko mao ihinda for a long time. Tete biashara yaku ikaruta wira 2 years ikacoka igakua. No. Because Ngai arutaga mundu from one level to another, from glory to another. Wendi wa Ngai ni ati aikoro mwaka urathondekire ciringi 1000 mweri urathondekire 10,000 next month arenda uthondeke 15. Wow. The other month uthondeke 20. Uthi na mbere ndugacoke na thutha. Toroka nyambatiritie. Yes. Ngai ambatagia andu ake athiaga mambatiritie. Riri wa Ngai uthiaga from glory to glory. From level to level to the next level. No cio niguo wendi wake. Koguo ndirona ni uracoka na thutha ri ogo ni kumenya haha ri there's a problem. Okay. Yes. Biashara yako ikoro this month you made 1 million. Next month you should make 1.5. Yes. Ucio niguo wendi wa Ngai. Agacoka kauga atiriri matirerutaga wira utari na umithio. Yes. Wasting at labor. Labor ati uraruta wira na nduri na umithio. Gutiri kindu kirauma urarima kundu gutari kumu. Kana magie na ciana
ingĩmaconorithia magena ke na ciana ingĩmaconorithia koguo angĩkorwo mwana waku ena gĩconoko ti wendi wa Ngai. Yes, ucio ti wendi wa Ngai. Angĩkorwo mwana waku nĩaingĩrire drugs-inĩ kana areka maũndũ, rũgama wĩre Ngai atĩrĩrĩ, kũringana na kiugo gĩaku, the book of Isaiah chapter 65 verse 23. Jehova ugĩte atĩrĩrĩ, tũtigĩgĩa ciana irĩ conorithagia. Ciana citũteithio nĩ gũtũconorithia, ciago nĩ kũrutĩra Ngai wĩra. Acoka gwa tondũ o ene na ciana ciao nĩ ndĩrĩ marathimaga. Kĩrathimo gĩaku gathoni ti gĩaku wĩ wiki, nĩ kĩa nyũmba yaku. Na kĩrathimo gĩgũka rĩ, ibuku rĩngĩ riugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩaingĩra rĩ, kĩrehaga ũtheri mũciĩ mũgima. Yes, ũtheri mũciĩ mũgima. The entrance of the word of God brings light in the home. Light. Koguo rĩ, tiwe wĩ wiki, niwe na ciana ciaku na njiarwa ciakwa. Yes, ndĩrĩtĩkaga mahoya mao mbere ya mangaĩire. Ona matanamba gũturia ndu, already nĩ ndĩmetĩkĩte. Yes, ndĩrĩtĩkaga mahoya mao mbere ya mangaĩire na mahoya. Yes, na nĩ ndĩrĩiguaga mahoya mao. What a promise. What a promise. Ati una mbere utakaire Ngai. And you know, ndika nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo kana ibuku rĩa Ngai tũtathomaga, tondũ ona rĩmwe nĩ ũikaraga thĩ, ona ndũhoete ũkona mũndũ nĩoka agakũhe answer already. Haya, Ngai nĩ atũmanire tondũ nĩ anjĩtĩkire. Ĩni agwĩtĩkire ona ũtarĩ ũretana. Ndania kĩoguo Ngai ũyũ umuthi nĩ agwĩka ũguo. Umuthi nĩ agwĩka ũguo. Ũrĩa wothe tũthikĩrĩirie mũthenya wa umuthi, Ngai nĩ agũgwĩtĩka ona ũtamũkaire. Yes, wow, ona ũtamũkaire. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai anjiguaga itamũkaire. Yes, na gakuonia nĩ igue mahoya macio nĩkĩo ndagwĩtĩka. Let me even give you my testimony. 2 minutes. Gathoni my mom akuire when I was 17. And I was the last born. Ndathire college ĩrĩa ndendaga gũthiĩ in a supernatural way. Yes, ũndũ ũtangĩhota kweretha. Yes, ndingĩhota kweretha. Yes, ndingĩhota gũkwĩra ũrĩa wathire, ũrĩa ndathire. Yes, na ndathiĩ rĩ, ndiarĩ na mbeca ona ndururu. Na ndathiĩ rĩ, the head of that institution akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ingĩra tuĩ andũ anyu favor. Niko ndĩrakwĩra ona matangaire niĩ ndiamũkaire, no nĩanjĩtĩkĩte. Yes, akĩnjĩra ũka nĩ ũgũthiĩ gũcaria mbeca baadaye. Okay, my brother, our first born rĩ, ndamwĩra nĩ ndathiĩ college rĩ, ambire kũmaka. Nĩ kũrigũrio mbeca akĩnjuria ngiri 160 rĩ, cirima kũ paia ingiuma kũ. Ũrĩa ũngĩ nake ndathire kũrĩ we rĩ, my brother arĩ waiter. Ndathia njĩrire atĩrĩrĩ, ndamũtwarĩra rĩu ngĩmwĩra ndĩronire college na nĩ ngiri 160 rĩ, anjĩrire egwĩtania na wĩra wake. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ no kĩrĩa ingĩkũhe no chips na sausage. Oh my goodness. Arafu itinio mũcara-inĩ wake. Oh dear. Yes. Do you know? Yes. Mbeca iria my brother, our firstborn, endirie ng'ombe ngiri 20, agĩũka akĩrĩha, nĩcio ndathomire nacio mĩaka 4. Nginya ngĩrĩkia. Ndiarĩhire ona ndururu ĩngĩ. God's favor. God's favor. Nĩ tũthakagĩra Ngai. Tunafaa kũjizoea. Nĩ tũmũnyihagia. Yes. Nĩ tũmuonaga tarĩ atangĩtũruta hatĩka-inĩ. Ngiri 20 for 4 years. Na icio irarũgamĩrĩra accommodation, nĩ irarũgamĩrĩra irio, na tuition, na mabuku. Ndiũĩ nĩ atĩ aciĩkire, niĩ ndiũĩ nĩ atĩ Ngai ekire mbeca icio agĩcimultiply. Wow. Yes. Oh, miracle working God. For 4 years. Gũtirĩ mũndũ wanjĩtirie. And I got my certificate. Yes. I am a miracle. When you see me, I should see miracle. When you see me, you see the favor of God. Amen. You see a testimony. Yes. I didn't know that. You didn't know that? No. Gĩcoka ndarĩkia college. Ngĩthiĩ ndiarĩ na gĩa kũrĩa, na ndiarĩ na gĩa kũnyua, na ndiarĩ na gwa gũikara. Ndaikaraga college ona andũ mahingĩte. But one day, ngĩciria thiĩ USIU nĩ kwarĩ na tũ courses twaheanagwo tũ short courses, and I'm running out of time. Yes. Gĩtĩkĩrĩa ndaikarĩire rĩ, marĩ na bathi matwaraga andũ. Gĩtĩkĩrĩa ndaikarĩire kĩarĩ kĩa mũico. Nĩkĩo kĩarĩ the last seat. Bathi ĩgĩkũra, mũrango ũkĩhingwo. Mũndũ ndaikaranirie nake rĩ, akĩanjia kũnjarĩria. Akĩnjĩra
by the way wathie kungimura ni ndathie akinjira we ungimura ndi student I talked to him nicely, and it is very important kwareria andu wega. Akinjira atiriri, I'm very senior at Nation. Yes. Rehe maratathi maku. Ngimunengera. Niho ndoneire wira. Yes. Wow. That is how I got a job. Yani favor ya Ngai yatwaranaga na wewe uguo. Ungiaga gwitikira makinya maku matongorio ni Ngai. Ugwika the wrong thing. Wirekererie reke Ngai agutongorie. Ndaikarire giti. Yes. Giti kire giatigarite. Bathi ikihingwo tukianjia guthie. Wikarania na mundu. Wikarania na mundu. Yes. Wina destiny yako. Wina destiny yako. Ngai akindumira muraika. Wow. Aigurire mirango. Yes. Na weo ni kung'ang'ana orang'ang'ana na hinya waku. Nduretikia ati Ngai no akurute hatikaine. Before metanite. Ngai ni amaiguite. Amen. Amen. Na riu na ndagika imwe minister. Imagine. Oh dear. Akitucokeria Ngai ngatho. It's okay. Ni undu wa gututongoria muthenya wa umuthi na ni undu wa guturekerera tuhunjeria andu ake tondu aya ni andu ake. Mwathani muthenya wa umuthi igua kiriro kia andu aku ona matagwitite Jehova maigue no macokerie mahoya mao. Ni kuri mundu wi thibitari thaa ici ndangihota kwihoera Mwathani muhonie. Reke guoko gwaku guthie thibitari ya Kenyatta ICU, guoko gwaku guthie Aga Khan ICU, guoko gwaku guthie mathibitari maria mothe Jehova Ngai ari othe mari ICU athuri acio othe makomete ku thibitari icio Mwathani ri umahonie ona matagwitite tondu wi Ngai witha ni uiguagira ciana ciaku tha ni uiguirire bururi witu tha ni utucokeirie thayo Mwathani ni tugucokeria ngatho ni uria weyonanirie muthenya wa Saturday ciana ciaku ikihonoka andu aku makihona tukiamba kigongona thini wa mucio wa Nairobi. Ni tugucokeria ngatho tondu bururi witu ni muhonu. Ni tugucokeria ngatho tondu ciana citu ni honu. Ni tugucokeria ngatho tondu ona economy itu ni honu. Mwathani ni tugucokeria ngatho ona leaders itu Mwathani ni uramahe ugi mamenye gutongoria andu aku. Jehova kuria guothe andu maratuthikiriria muthenya wa umuthi uria wothe wahutio ni kiugo giaku Ngai mambararie marute hau hatikaine mari Mwathani hau mari na ruo hau mari na kieha hau mari na maithori Jehova magirie maithori muthenya wa umuthi matongorie Ngai nigetha mweri uroka wa September mone a difference in their lives. Twakwambararia twagucokeria ngatho na twakwira wi mwega Jehova ambarario Jehova bururi witu reke uge na thayo reke mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ reke mabarabara maitũ magĩe na thayũ nĩ twakũmithia mĩtino yothe ya barabara Mwathani nĩ twakũmithia mĩtino yothe ya maĩ-inĩ Jehova ciana citũ iria irĩ holiday tigũkua na drowning ciana citũ iria cirĩ holiday Mwathani nĩ ũmagitĩrĩte Ngai kũringwo ukamagirĩrĩria na mĩaki ukamagirĩrĩria na accidents barabara-inĩ ukamagirĩrĩria na accidents Mwathani rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twanyita rĩera igũrũ rĩa bũrũri witũ twanyita even the sea twame command you see become nĩ twarĩria bũrũri witũ na tuga let there be peace in the nation of Kenya. Mwathani nĩ ũrehete anabii bũrũri ũyũ nĩgetha mahoere bũrũri witũ nĩ twagucokeria ngatho na twakwambararia nĩ twahoera station ĩno Mwathani twahoera nginya kambuni ĩno Jehova umirugamie Ngai tondu ni mararuta wira wa kwariria andu aku na kuhe andu aku hinya twakwira ni wega twagucokeria ngatho na twakwambararia thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen amen gene ihinda ria gutiriha. Yes, tukonana next Thursday. Next Thursday tuguthi na mbere na kuhoya because ni turathi na mbere na mahoya macio ma bururi. So next September tugakorwo street ne na gathoni no gatutongoria. So already Gathoni agakorwo kunia already she has promised me that she'll be there 13th of September. Okay. Tugashoka Nairobi. Yes, until we see a difference. Thank Amen. you. God bless you so much. Stacy wa Digital. God bless you. Stacy. Amen. Stacy arathimo muno muthikiriria ona wene ndauga urathimo ni Ngai na Ngai ahe mweke muthenya wa rucio no tugacemania papa hapa na Minister Alice. Yes, thank you so much. God bless you. God bless you too. Amen. Ni thina cana na ndagika imwe ndagutia moko-ini ma muthomi wa mohoro thutha ucio team arahuka Gatonye Coconut na huyu mwana dawa Digital itawa Gathoni waku ni urime kuria kuroimia in fact ona ni ndani nioka kwa heri.